Arĩa hau hakinyanagĩra ũguo he difference ya ejaculation na orgasm. He mũndũrũme nginya nĩ wahihia nĩ ũhoro ũcio. Kũima. Na we wĩ mwaganu mũno we. Niĩ nĩ ũma njugaga. Mũndũrũme ũratwĩrorera haha, twĩre angĩkorwo nĩ ũĩ difference ya ejaculation na orgasm. Tondũ orgasm nĩ kĩũndũ ũtangĩhota gũtarĩria na maita maingĩ ũkĩonaga wĩna mũndũ ũcio wendete, mũndũ ũcio umĩranĩtie ngoro nake, mũkahingũkanĩra atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ waku gĩkoragwo, tiga rĩu ndore ona no ũmĩe. Ũmĩe ũrĩrĩ. Yani- Ona mũtumia wakwa agĩthiĩ kanitha-inĩ ge, hĩ, thakaria rĩ. Ndĩrageria He difference ya ejacu gũita nĩ gũita. Kana nĩ Monday kana nĩ Friday kana nĩ Sunday. No he kamutĩ keho, kamũrĩo keho hĩndĩ ĩrĩa wĩna mũndũ mwendaine mũgatwarana thabarĩ mũgatwarana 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 tondũ na gĩkeno kĩanyu rĩ, gĩkeno kĩa mũthuri na ũnjĩre kana nĩ ndahenania, gĩkeno kĩa mũthuri nĩ rĩrĩa ona nĩ akinyia mũtumia. Nĩkĩo atumia aingĩ metuaga nĩgetha one nĩgetha ũrĩkie akwĩre rĩu anoga nĩ gwĩtua etuaga nĩ arĩkia nĩgetha we ũrĩkie. Athuri aingĩ nĩ mahotaga kuga niĩ ndiramũtwarire Ithuĩ nĩ tũkenaga mũno ĩ ndĩramugithirie mbu ndĩramwanũrire Yes. ndĩramũringire kĩndũ Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩkĩo nginya mũndũ- Araigua wega. Nginya rĩngĩ rĩmwe e hau nĩ egũikara agĩkũragia atĩrĩrĩ ũraigua atĩa no na atumia tũtige gweterera twĩragwo nĩ pastor Sue ũgaikara ũkĩmugagĩrĩria Ona ũkamũhe ona okorwo ndũraigua ũndũ mwĩre nĩ ndĩraigua wega. Hallelujah, yes. Ĩĩ. He mũtumia ngwĩraga he orgasm ya cervical, he ya uterine, he ya pelvic, he ĩmwe akuaga kuma haha agakua nginya na gũkũ ũguo thĩ, ĩngĩ akahingũka na gũkũ igũrũ. Ĩrĩa ĩngĩ ũkahingũka nginya mũnyiginyi ũkaigua wahingũkĩra haha chigi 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 Ngwĩciria mũthenya ũmwe nĩ tũgũka tũ discuss type of orgasms. Yes. Ĩĩ. So Ngai nowe wacibangire ũguo. Tũramini nĩ kĩndũ gĩikaraga ũguo gĩgaikara. Wĩ mwaganu mũno we. Gũtuĩka wet nĩ kuga nĩ eharĩirie na nĩ arerirĩria mũndũrũme. Ĩyo nĩ wet. Gũita rĩ, nĩ kĩndũ kĩhingũraga muscle fulani. He handũ hahingũkaga na hekaga no heke heko ndĩna tũmaĩ haha nguonie. Nĩ ndĩrahũthĩra kanyamũ karĩa ga gwĩka atĩ ga kũhihinya ũguo. Yes. So no maume. Kana gasyringe karĩa. No kaume kanini. Kwĩ orgasm mĩthemba mĩingĩ gũita kũu nĩ no kwĩ ũngĩ mekaga tr na nĩ ũiguaga andũ maugaga atĩ nĩ ta mathugumo rĩrĩ mm. matikoragwo me ta mathugumo nĩ maĩ marĩa twĩragwo maumaga Bartholin's gland kwĩ andũ maheagia magakĩhehia kũndũ guothe. Number two, mũndũ endete amũkuhĩrĩria amũhutie ũguo ona no aite atarĩ arahutia. So ona ũhoro wa wendo nĩ Yes, wendo nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa orgasm ya mũtumia. Rĩu niĩ ndĩra focus ndĩramba gũ focus na ya mũtumia tondũ nĩyo ĩ hinya gũka na ihenya. Mũndũ endete angĩmũhutia tu, ona ndagũbatara amũhutie ciĩga kana kĩ, amũhutie tu aigue tu skin contact, it's enough. Number three, aromũhutia rĩu amũhutie wega, ahutie harĩa endetwo. Kwĩ mũndũ ũngĩkũhu, kwĩ mũndũ ũngĩkwo foreplay aite atarĩ arahutio nĩ handũ hangĩ. And I think men, we should teach them ti ũhoro wa kũrũgĩra, they take time with this yes, woman. Yes, no mũhaka ũthiĩ ũikũrũkĩte kana ũhutie kũrĩa endete na ũmenye nĩ kũ endete kũhutio. Tondũ kũrĩa nyendete tikuo Maureen endete, tikuo Nyambura endete, tikuo Wambũi endete. Ithuĩ tũtikenagio nĩ kũingĩra na kũu thĩinĩ ta ũrĩa tũkenagio nĩ haha nja. Inji ithatũ inya cia mbere nĩcio citũkenagia. Touch, the physical touch ĩyo nĩyo ya mbere. Ya kerĩ, mũtumia nĩ ndenda kũigua tũmaũndũ twega, mũheherere tũmaũndũ twega. Tũmaũndũ you know, wĩ mũthaka, appreciate. Ngai, ũrandora wega, niĩ ndakũnyitwo kĩama ngũgwĩka ũguo, you know, mwandĩkĩre ka Ngũkũrinda kĩndũ message. ũtoge. Ngai ngũrinda ngoto ĩyo Ngai. Haya. Niĩ ndĩrona ta nginyire orgasm. Ciana ici ngai ici ingĩaga kũhoroka no cirute wĩra mwaganu. Mwathani mwathani ndahoera ciana ici cia tata. Ndaciamũra na maguta. Citikae gũtuĩka cia kũmũhĩngĩca. Mwathani ndakanayote cirĩ no ethondeke. Ciara ici ciaka nĩ ciũmbĩte wega. Tondũ ciara ici rĩ, Kũmbwo nĩ ciara ici nĩ nene gũkĩra ciĩga cia andũ amwe.